Ũcio tũmwĩtaga Florence Wangari wa Kambera, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Wĩtue Mũndũ Fesho. Thogora wa nyũmba cia mohoro wambatagĩra o hĩndĩ ya kĩmera kĩa gĩthurano. Nĩcio kaingĩ ihũthagĩrwo nĩ ateti gũkinyanĩria ndũmĩrĩri cia kuha mũingĩ. Rũhonge rwa kũramata ũmemerekia gũkũ bũrũri-inĩ rũrenda ndũmĩrĩri iria irĩmemerekagio ciambĩrĩrie gũcungwo arĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria ũmemerekia wa ndũmĩrĩri cingĩthatia thayũ. Tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mũno mũno ũrĩa inyuĩ andũ a tũmeme kana a TV kana a magathĩti mũrera andũ. Na nĩkĩo twathondekire nyamũ ĩno twĩtaga programming code ĩrĩa yugĩte maũndũ marĩa ũngĩka na marĩa ũtangĩka. Mũtaratara-inĩ ũrĩa rũhonge rũrũ rũtemanĩtie, rũrenda ateti arĩa marenda gĩturwa kĩmwe ta gĩa President makaheo kahinda kaiganaine mathaa-inĩ ma mohoro. Rĩrĩa mũteti arĩhĩire ũmemerekia, nyũmba cia mohoro ciathĩtwo cikaumbũra atĩ ũmemerekia ũcio nĩ wa kũrĩhĩrwo ũkĩambĩrĩria na ũkĩrĩkĩrĩra. Mawatho-inĩ o macio, nyũmba cia mohoro citiagĩrĩirwo kũmemerekia ndeto cia maheni, gũthondeka kana gũthũkia mbica cia mĩcemanio, kwa mũhiano nĩguo mũcemanio wonekane atĩ ũrarĩ na andũ aingĩ. Oho, citibatiĩ kũmemerekia mĩario ya irumi kana mĩario ĩraũra nguo mũndũ kĩũmbe, nyũmba, rũrĩrĩ kana ndini yake. Mware marega kũrũmĩrĩra, tondũ nĩ kwaga kũrũmĩrĩra nĩ kũmini rĩu mũreka maũndũ mangĩtũrehera haro bũrũri witũ, nĩ tũkũndirũ nao. Tũmahe onyo, tũmahe warning, tũmere nĩ tũgwĩtĩkĩra ũna tũtigwĩtĩkĩra ũna tũtigwĩtĩkĩra. Mwathiĩ na mbere ona license no matunywo. Andũ arĩa mahũthagĩra rũrenda onao nĩ marutĩirwo mũkana. Rũhonge rũrũ nĩ rugĩte atĩ rwĩna macini cia kĩrĩu cia thogora wa ciringi birioni igĩrĩ iria irĩhũthagĩrwo kũrora ndũmĩrĩri iria iratambio rũrenda-inĩ. Macini icio ciĩna ũhoti wa kũmenya nĩ thimũ mũthemba ũrĩkũ ĩrahũthĩrwo, kũrĩa ĩrĩ na mwene. Rũhonge rũrũ no rũnyitanĩire na rũhonge rwa ũkinyanĩria rwa kĩmabũrũri gũthũrima ndũmĩrĩri cia rũrenda iria irĩtambagio nĩ andũ arĩa me nja wa bũrũri. Rĩu we ongorwo nĩ andũ a social media ona nĩ marerwo na nĩ tũramera mwĩmenyererei mũno. Tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũgacoka kũmũrehera thĩna, tondũ rĩrĩa ũrĩkĩnyitwo watuĩka nĩ wahingĩrwo ndũkũmenya ũrĩnyitwo rĩ, nawe nĩ ũtũmĩrire kanyamũ koru. Kwoguo wagĩrĩirwo nĩ kwehera maũndũ macio, angorwo nĩ WhatsApp, angorwo nĩ kĩ, ikorwo nĩ nyamũ iraria maũndũ mega matarĩ ma haro. Mawatho maya ma ũmemerekia ti merũ, no rũhonge rwa kũramata ũmemerekia gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte atĩ rũgũtigĩrĩra nĩ mathingatwo nĩguo bũrũri ndũkagerere barabara ya mwaka wa 2007. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.